ine thutha wake guthikana kia tandatu. Miaka 18 muture wa Wangithi ukoretwo uri wa kieha, maithori, ciuria nyingi meciria-ini make na nginya akiana mundu warwara makiria riria aririkana ciana ciake. Kuma ciana icio ciathira ninjikaraga o uguo nyumiriirie na gwita Ngai na mathina maingi muno tau ona makithira maguru wa marwarite maimbite mothe, no Ngai ngimwiraga riu no ukundeithia na thirikari one ore kundeithia nundu riu ndina mundu ndorete no Ngai. Muciini gwake Wangithi aratutwara nginya mugunda-ini kuria kuri na mbirira cia ciana ciake na kuma na uritu wa meciria makiria riria aciona nierega guciharagania na akihanda mbembe niguo ndagacionage. Mbire 6 na ithe wao mwana wa mbere orago no ria anyitwo ni kimako na akituika ni anyitwo ni irondo cia nda na kuma hu agicoka agikua. Muture wa Wangithi wacenjirie mwaka-ini wa 2008 riria muriu wa mbere John Mugo akorirwo uragitwo ni aikari agikwirwo ni atabanagia ciiko cia wikinai. Ndanyitirwo ni maundu maingi na gwiciria na riu taru utuku iyo ona ira ndiruru ndireke ndeciragia uhoro wao ngona utuku ndirona maundu mao ndi toro utuku iyo ndakomire thaa imwe ndigiciria uhoro ndiciragia muno. Makirikia kumuhurukia muriu wake wa keri nake akigeria gacira-ini o kau na macoka gwitirwo mwiri. Ndiu toy wathagana nderio Simon ni orago uyu ungi nake ngwira James Maina nake ni gwitirwo twetagirwo anyite mweri no ragitwa kana ndamuthika wa kenda. Ruo rukiongereka makiria kuona muthi wa kumuhurukia makimuruta mochari-ini ya Murang'a ndeto ikimakora muru wa nyina ni arikia kuragwo ni aikari erekeire mathiko-ini akirikana ni aiyite. Tuthiite twinirikende mwaka ungi umwe aciange makiuragwo eri hamwe umokite mathiko nwe Njora Mugicira ayuka mathiko ma Peter wa Mugunda akiuragirwo hara Kenya Construction. Tukirakirite kamwana kau kangi ni koragirwo Sagana gukite wakwa kunyana. Kanitha ni thiaga ino ya hakuhi nani SK Kahiro niho thiaga. Mwari wa Wangithi niwe Phyllis Wangeci agitaria muture wa ukoretwo uyuritwo ni kihana maithori na mucii wari na gikeno kiharagana. Tuikaraga ona guoya tondu ona riria njiguire thimu yahurwo ndaigua ni murithia inoro wi gwitu ndecicirie no mundu uragiro ndecia no ko ni mukuru uragiro kana mwana ke wa my son wa my brother no riria ndacoka ndoka ko ndakora tiguo kuri ni to tuikara twina hau tukimakamakaga ona mamu ni arwarire ironda cia nda ni nani ndanyitwo ni kimako na tigani Ngai ndingire hotona ni mugite magakunjuraga no ni magiririo ni UCS. Muru wa nyina kihinganda ona uria ciangi mekitwo na acokire gwithara na guthie riuriro na nginya umuthi ndari acoka mucii na aria macemanagia nake kaunti-ini ya Nairobi ameraga matikauge ni mamuonete. No thutha wa kuigua nake Simon ni orago Mwangi ni athire na nginya umuthi ndari oneka tuiguaga ona Nairobi na aria mamuona maria nake kiugo kia mwico kiria ameraga mwathi mucii mutikamere kana ni mwanyona no nyoragiriria kana family ria tigarire iroho nake roiho. Amwe matigire ciana ciari nini na riu ni inenehete no kiuria kiao ni kikiarire maitho mao. Ugituika ici me guku no muhirite na family iyo so uicinginya muthe no urathi na mbere ona ta guku kwa mami athiaga gukora nguku gutiri akori kai mokirire moka kuiya so undu ucio ni andu mehithaga na aria angi nigetha gutuike nimo. Kuri Wangithi ciuria cia gitumi gia oragirwo ciana ciake ni ciagire anja. Mwangi ni oke mucii Ngai ni akutaira maundu macio ni manyihanyirie ni tukoha Ngai oke ndimone njoko ni thayu. Handu-ini ya Kameme TV kuma Kaharodia kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Winaina wa Kiarie. Ni riboti ya kieha muno makiria Ngai arahoreria ngoro cia family iyo na macoko ni thayu. Arimi a makorofia kuma Kiamatogo gicigo kaunti-ini ya Kirinyaga ni matetete kumana na kuongerereka kwa wici wa makorofia migunda-ini. Ciika iria ikoretwo ikimatwara hathara nene kuringana na arimi aya. Makorofia mao makoretwo makiywo migunda-ini ona matari makuru. Ihinda-ini o riu magiteta kumana na thogora wa thi uria
maragurirwo naguo makorobia. Gĩkĩ arĩ kĩmera kĩa arĩmi kũgetha na kwendia makorobia itũũra-inĩ rĩa Kĩamũtũgũ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Arĩmi nĩ matetete kuongereka gwa ciiko cia ũici wa makorobia. Magetha tũratanya nĩ megũkorwo makĩgetha. Nĩ ndeto ĩcũngĩirie hathara nene kũrĩ arĩmi aya, kuona ona makorobia marĩa matarĩ makũrũ maratuo na gũcoka gũthiĩ kwendio. Akorwo gwĩ kĩndũ kĩna ũgwati mũnene mũno gũkũ nĩ ũici, especially mĩgũnda-inĩ itũ. Tarĩu currently kwĩna andũ marathiĩ ũtukũ makĩvũrũraga makorobia mĩgũnda-inĩ ũtukũ. Na maũndũ macio maroka mũno tondũ kwĩna ready market. No the ready market is very cheap. Urakora nĩ kũthũkangia uchumi wa bũrũri kana uchumi wa gũkũ gwitũ, na nĩ kwagĩrĩirwo kũbangwo mĩbango mĩkakati. Arĩmi maugĩte ona thengia wa kwĩrutanĩria mĩgũnda-inĩ nĩguo magĩe na magetha mao, marorete gũtiganĩria ũrĩmi ũyũ kuona matiragunĩka na makorobia mao. Arĩmi of course onye makwe mathiĩte athara tondũ rĩu nĩ kĩndũ ũrĩmĩte nĩ kĩndũ ũratanya mbia, no rĩu mũndũ noka na aketha makorobia maku no ona rĩu ona ũrarĩ wendie kilo 50 wendie kilo 5, rĩu mũrĩmi bona arathiĩ athara. Thogora wa export ũrathiĩ na ciringi 40, na nĩ ndeguona yuthi maitũ makiuga correctly atĩ nĩ mekĩte research makona consumer price kana mũgũri ũrĩa aragũra makorobia kũrĩa Rũraya aragũra kilo makĩria $500. Rĩu rĩrĩa mũrĩmi okire aheo ciringi 40, mbia icio cingĩ ciothe kuma $550 nginya 40 ciũragĩra kũ? No njũrie thirikari ĩthondeke team ya kũgeria gũtuĩria kũrĩa mbia ciũragĩra. Rĩu nĩ morĩtie ũngĩ cia ũgitĩri kũũkia ciĩko ici, na arĩa maragũra makorobia makamenya arĩa maramenderia kana nĩ marĩmaga makorobia kana nĩ makũiya. Nĩ tukona the only solution ya ũndũ ũyũ wa security nĩ tukabota kũnyita stakeholders monde thĩinĩ wa ũrĩmi wa makorobia, na maene mau wakwa nĩ andũ mau maragũra mabroka mau monde the consumer marĩa maragũra bamwe na arĩmi na rĩu na bamwe na administration mabote kũnyitanĩra nĩgetha tubote kuonina ũboro ũcio wa wĩi thĩinĩ wa mĩgũnda itũ. Tondũ rĩrĩa bandire makorobia rĩu thaici makorobia marendua nginya mate makũrũ, ũgĩũkĩra wakora makorobia maku nĩ matuire rĩngĩ we ũretererete makũra kũre nĩ matuire mate makũrũ na nĩ mathiũ. Kĩoguo insecurity nĩyo gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩratũma tũtikarĩme makorobia completely na tũtikende gũkorwo involved ũrĩmi-inĩ wa makoi. Ihinda-inĩ o rĩu magĩteta kuma na thogora mũru wa makorobia mĩgũnda-inĩ makĩgũrĩrwo na ciringi 20 harĩ kiro. Makorobia gũtingĩtuĩka tũkokaga kũgũrĩrwo makorobia kiro ĩmwe ciringi 13, kiro ĩmwe na makorobia 4 kana 5, na wathiĩ kũgũra ikorobia nduka nĩ ũrenderwo 40. Aya ũndũ wa kerĩ, gũtingĩtuĩka makorobia makarutagwo gũkũ gwitũ Kirinyaga magatwarwo Thika makorobia kana Kitengera o kũndũ kũrĩa gũtarĩ na makorobia bandara ya matwakĩre kĩganda gũkũ. Mabati matwakĩre kĩganda gũkũ nĩgetha makorobia tũkagũragĩrwo na mbei njega, na nginya anake magũkũ magĩa wĩra matige gwĩkara makĩroraga makorobia ene, marutage wĩra kĩganda-inĩ kĩa makorobia matige kũrora makorobia ene. Mongereire atĩ kwaga kwa mĩtaratara mĩega sekta-inĩ ĩno gũtigĩte mũrĩmi moko-inĩ ma broker arĩa nĩo maragunĩka na makorobia handũ-inĩ ha mũrĩmi. Tukaga the motivation factor tondu nĩ tũĩ whatever twagwo nĩ gwĩka yagwe nĩ gũtũretera mbia, yagwe nĩ gũtũretera kichere, no rĩu akorwo gũtena mbia tũrona aciari maitũ makĩgĩa gũtena reason enough ya gũtũma twĩngĩre thĩinĩ wa ũrĩmi wa. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũra-inĩ ya Kĩamũtũgũ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na riboti ĩyo ya Wainaina wa Kĩarie kuma kaunti ya Kirinyaga nĩyo ĩgũtũhingĩra mũtambũrũko wa mohoro. Ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyanagia na rĩu. Andũ-inĩ ha arĩa othe manyitĩte nĩ o rĩothe gũtigĩrĩra mohoro maya nĩ magũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Gĩai na ũtukũ mwega. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciko ũtukũ wa ũmũthĩ auma Wangũi wa Mwangi. Njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Nĩ twĩrĩgane. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Download Sendwave app umuthi no huthire promo code KAMEME. Ahuthiri a mbere ni mekwamukira $5 marikia gufund wallet na kuma $10. Sendwave wallet, money without borders, mawatho na mitaratara kuhuthika. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV? Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619 #.